Urerorera Kameme TV. Ni gikeno kinene gukorwo tukinyitanira nawe hwaini uyu wa umuthi rekeriga kiumia tariki ni 20 tugagicokia ngatho niwe gukorwo nyitanire na ithuĩ tukumenyithie maria matinda kana makihanika muthenya wa umuthi na tugakihoka ni utinditie thayo. Tureke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Matemo ma mohoro matũra-inĩ. We have 5 women. Then we have 7 men and 1 infant. Andũ 13 gũkua na angĩ 55 gũtigwo na nguraro njũru mutino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa Mĩgaa barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret. 13 prisoners escaped from the cells, among them 12 Eritrean nationals who were arrested for being illegally in Kenya, and 1 male murder suspect, namely Collins Chumaisi Kalusha. Maafitha 8 kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri kũrũgamio wĩra thutha wa mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano cia Kware Collins Jumaisi na ekũĩrwo angĩ 12 kũra kuma thero-inĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Parents sacrifice to even do those fundraisers so that kids can go to good schools for a better life, not that they can afford it. Na thirikari kuga namba nene ya arutwo arĩa maraingĩra university mwaka wa mbere mweri-inĩ wa kenda matiaheanire riboti nginyaniru magĩikia ihoya rĩa kwamũkĩra ngombo cia HELB na scholarship na mbeca cia mahũthĩro na gũcũngĩrĩria aingĩ ao kũigwo ikundi-inĩ iria itamagĩrĩire. Gakunyita ugeni thiini wa mohoro-ini maitu ma matũra-ini ni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũrateithania na wagaki wa Muthoni mutwathiriri na njira ya ciiko na mihang'o ya gwĩthikĩrĩria mateta kana gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza no aragĩthiĩ na mbere na gwĩtetera mbere ya senators niguo gũkĩmenya hihi kana nĩ egũthiĩ na mbere na gũtuĩka gavana wa kaunti ya Meru kana nĩ ekũhagũrwo rĩrĩ senators magĩetereirwo gũkorwo magĩikia kura. Twĩtĩkĩrie twambĩrĩrie mohoro maitũ na riboti ya kĩeha. Andũ 14 nĩ makuire na angĩ 55 gũtigwo na nguraro njũru mutino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa Mĩgaa barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret. Kũrerĩkana bathi ya Coast Bus ĩrĩa kumĩte mwena wa Gĩthumo yerekeire Mombatha nĩ yeteire mwerekera na kũhũra mĩgĩko ya barabara o ũndũ ũmwe na ngari ingĩ iria ciuma mbere yayo mbere ya igwete mutaro-ini. Kuringana na amwe arĩa mahonokire mutino-inĩ ũyũ maugĩte bathi ĩno nĩ kũgũmagĩrwo nĩ mathĩna ĩrĩ thabarĩ-inĩ na ndereba nĩ egũcokete kuga kana hau kabere nĩ ekugĩte bureki ciayo nĩ ndwiku. Thaa 11 cia kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo mutino ũyũ ũhanĩkire itũra-inĩ rĩa Mĩgaa mwena wa Molo mita nini kuma taũni-inĩ ya Salga kaunti-inĩ ya Naikuru. Kũrũmĩrĩra mutino ũyũ andũ 13 nĩ makuire gũkũ angĩ 55 makĩgurario ũru. Kũrerĩkana bathi ya Coast Bus ĩrĩa gũkuĩte athii kuma mwena wa Gĩthumo yerekeire Mombatha ĩtuire bureki na gũte mwerekera mbere ya ĩgũthĩte mĩgĩko ya barabara na kũgũthana na ngari ingĩ iria ciuma barabara-inĩ mbere ya ĩgararĩte maita maiganona na kũingĩra mũtaro-inĩ.
Kũringana na Jackson Ondera na Ronda Atieno, amwe a athii arĩa megũkuĩtwo nĩ mbathi ĩyo, yambirie mathĩna mayo marĩ mwena wa Kericho na thutha wa gũkinya kĩharũrũka-inĩ gĩa gũthiĩ Salgaa yate bureki na gũcũngĩrĩria mũtino ũyũ, ona gũtuĩka ndereba wayo nĩ ekugĩte nĩ kũreketie bureki. Ilianza kunokea hapo Kericho. Sasa vile ninoka hapo Kericho, tukakaa hapo sana. Ndoko sasa vile ilikuwa inakuja tu, mimi nilikuwa nasikia tu huko, nilikuwa nimekaa hapo katikati. Nasikia tu mabumps pa. Sasa imeenda tu, inaenda tu speed, inaenda tu straight, inaenda. Sasa kidogo nikaona tu giza tu. Jam wakasema eti wao hawaendelea na safari na hiyo gari imeharibika, watafute another bus kama iko ituchukue tupeleke Mombasa, but hiyo ndi fanywe nini, ifanywe service. Na mechanic akakuja akajaribu kutengeneza hiyo chenye ilikuwa shida, wakamaliza, tukatoka kitu saa 8:20 ndio kufika hapa hivi. Gari yetu kagonga hii gari ndogo ilikuwa hapa hivi, ikatan, then mimi nikajipata tu nimetani hivi, alafu nikajipata nyuma ya gari hivyo. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩaugĩte arĩa makuire mũtino-inĩ ũyũ nĩ atumia 5, arũme 7 na mwana ũmwe. In Molo Hospital we have 10 who are now receiving treatment. Then we have BGH Nakuru 17 injured people who are taken there. And also Coptic has the largest number, a total of 28, making a total of 55 injured persons. Kũhana ũguo, matereba nĩ mahoetwo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ, ũndũ ũmwe na gwĩthema na gũtwarithia ngari na thibidi nene, gũkũ thirikari ĩgĩthingatwo kwararamia barabara ya kuma Mau Summit kinyanagia Rironi. Ngari no rĩrĩa wambagĩrĩrio kũrĩa Moro ũkĩgarũrũka, ũrathiĩ ũkinyaga bureki, tondũ ngari nĩ nyingĩ bara, marori marathiĩ kahora, na ũrĩa ũrathiĩ ũkinyangaga noguo ngari ĩthiĩ ĩkĩhiũhagia magũrũ. Rĩu ũgĩkinya gũkinya haha kĩanda ngari yako ndĩrĩ bureki. Rĩu nĩ ngĩhoya thirikari korwo no yende gũteithia andũ, yoe maũndũ maya tarĩ maũndũ serious, ĩhote, tondũ ĩna mbia na no ĩhote gũbarũra bara ĩno kuma kũrĩa rũgongo kinya haha kĩanda. Nĩ gĩkorwo ĩteithĩtie mũno, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mateaga maica haha barabara-inĩ ĩno. Nĩ riboti ya kĩeha, andũ 14 gũkua na riũa rĩmwe. Tukĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano cia Kware mwena wa mũkuru kwa Njenga, Collins Jumaici nĩ ũmwe wa arĩa metharire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kuma thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Gigiri, kũrĩa akoretwo ahingĩrĩtwo etereire gũcokio igoti-inĩ. Jumaici etharire marĩ hamwe na andũ angĩ 12 a kuma bũrũri-inĩ wa Eritrea arĩa maikĩtio ngono kumana nao gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ, maabithaa 8 a borithi nĩ mahingĩrĩtwo kũhũngwo mahũri igũrũ rĩa kũũra kwa ekũĩrwo aya. Sengeli niekirite mukonde kura gwa Collins Jumais kuma thero-inĩ ya sesheni ya borithi ya Gigiri, ũrĩa nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano cia Kware mũkuru kwa Njenga na andũ angĩ 12. Jumais ahotire kũra marĩ na ohwo angĩ 12 a kuma bũrũri wa Eritrea arĩa makoretwo mahingĩrĩtwo nĩ kũnyitĩkana gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. Kũra kwao gũgĩtumũra wagagu na kĩriga kĩnene kĩa ũrĩa mahotire gwĩthara ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Masengeli akiuga kũra kwao nĩ ũndũ ũteithĩrĩirio nĩ andũ mauma sesheni-inĩ ĩno. 13 prisoners escaped from the cells, among them 12 Eritrean nationals who were arrested for being illegally in Kenya, and one male murder suspect, namely Collins Jumaici Kalusha, who is connected with the Kware murder incident. Our preliminary investigation indicated that the escape was aided by insiders, considering that officers were deployed accordingly to guard the station. Masengeli augĩte gũkinyĩria rĩu maabithaa 8 nĩo mahingĩrĩtwo makĩhũngwo mahũri. Aya arĩ hamwe na kamanda wa borithi wa Gigiri na OCS wa sesheni ĩno ya borithi ya Gigiri, akiongerera atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. I have interdicted 8 officers who were on duty last night, among them the Gigiri Sub-County
Police Commander, OCS, Kikiri Police Station, Duty Officer, Duty NCO, Station Cards and Report Office personnel. The matter is currently under investigation by Internal Affairs Unit, and any person found culpable will face full force of law. Ndumiriri-ini yake Masengeli augite thero iria aya 13 mauma yuma na oho 17 na ana ao nio matigirwo aria augite ni maramateithiriria na uthuthuria wa gukurana uria giko giki kihanikire, akiongerera ati frigisheni hiyo ni yambikitwo ya gwethana na aya 13. We have launched manhunt to rearrest the escapees. We further appeal to the members of public with any information that may lead to the rearrest of the suspect, especially the murder suspect, Collins Chumaisi Kalusha, to report to the nearest police station or through the police hotline numbers. They were 17 prisoners in cell. Wanaendelea kutusaidia jinsi ilivyokuwa, na haya mengi tutawaambia wakati tunapata hakika ya haya mambo. Kuringana na riboti iria irekereirio ni ati 13 aya ni waya maregire na mahota gwithara na rugiri-ini ruru niho maumireire utuku wa gukia umuthi, na maabitha aria mauma wira makuranire oho aya ni metharite riria mekumatwaragira cai wa kiroko thaa 11 cia rucini indi makora thero iri hingure. Kioria kinene ni uria ekuirwa aya mahotire gwithara hatari abitha ona umwe umenyire ona thengia wa session ino gukorwo na kamera cia CCTV. Ni ndeto itumurite ciuria nyingi iria Masengeli atanahota gucokia kiuga uthuthuria ni wambikitwo kuona giki tigiko kia mbere kuhanika kuria ekuirwo moraga kuma thero na makiria magumirwo ni thitango njoru. Gerifotera Kameme TV ni ejetagwo Wagoi wa Muiruri. Namba nene ya arutwo aria maraingira university-ini mwaka wa mbere mweri-ini wa kenda mwaka uyu matiaheanire riboti nginyaniru magikia ihoya ria kwamukira ngombo na scholarship, undu uria ucungiriirie aingi ao kuigwo ikundi-ini iria itamagiriire uheani-ini wa scholarship, ngombo cia HELB undumwe na mbeca cia mahuthiro. Ona kuhana uguo abunge ni mekireire nganja mutaratara wa kugereka mabataro ma arutwo thutha wa gicunji kinene kia arutwo aria matari na uhoti o wothe kuigwo gikundi-ini gia 4 na 5 iciari ikundi cia arutwo aria maumite micii-ini iria iri na uhoti wa kurihira garama ya mathomo. Riri arutwo a university mwaka wa mbere matanyitwo kuingira university kwambiriria mweri ukite, mateta no mathite na mbere kwiyumiria iguru rigie mutaratara uria urahuthikire kugereka arutwo kuringana na mabataro, na ni thutha wa gicunji kinene kia arutwo kuma miciri tari no hoti gwikora ikundi-ini ngurani na matanya mao. In our local schools to produce students who can go there. Mateta maya macungiriirie ndereti hio hindi ya gikaro kia bunge ya bururi, abunge makienda kumenya uria mutaratara mweru wa ugai wa kigina kia university urahingiriria nja makirima arutwo aria matari na uhoti, kuona hari ikundi 5 iria cigayanitio kuringana na mabataro ma o murutwo, aingi maigitwo gikundi-ini gia 4 na gia 5. Aya ari arutwo aria aciari ao mari na uhoti wa kibesha. The issue the schools of a school somebody attended is very misleading. Parents sacrifice to even do those fundraisers so that kids can go to good school for a better life, not that they can afford it. Can you use gender to define means? Is it that male gender is of they are richer, or the other gender is richer or poorer? It really doesn't make sense. Akiaria hindi ya gikaro giki mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa githomo kia ngathi cia iguru Beatrice Inyangala atariirie ati namba nene ya arutwo matiaheanire riboti nginyaniru magiiki ihoya ria kwamukira ngombo na scholarship, akiuga gicunji kia 80 hari igana kia arutwo aya maihoririe ati mareretwo ni muciari umwe wa mutumia. Our children have declared that 80% of them, 80% of the 125,000 who applied are from single mothers. Yes,
and 70% have declared that their families earn 5,995 and less. So we are dealing with issues of accuracy with data. Hamwe na maundu mangĩ marĩa macũngĩrĩirie arutwo aingĩ gwĩkora ikundi-inĩ iria itamagĩrĩire nĩ kwaga kũheana riboti nginyanĩru ya thukuru kũrĩa mũrutwo athomagĩra na kana nĩ amũkagĩra ũteithio wa basari kana athomaga kũhĩtũkĩra harambĩ. Grounds for appeal are, for example, if a student went to a high-cost school but they were sponsored. So it is usually not very obvious to us until they provide additional information to show that either there was a harambe or they had a guardian or a sponsor. Thengia ya kugeria gutetera mutaratara uyu, abunge riu marenda uthũrimwo werũ na ikĩro cia kugereka mabataro ma arutwo kũigananio hatarĩ mũndũ ũgũtigĩrĩrwo. They need to give us timelines and dates when these MTIs issue are going to be reviewed per the variables, so that they reflect on the needs on the ground. Why can't the ministry visit the household of these particular students to determine by seeing the level of poverty? Ihinda-inĩ rĩu makĩendekithia kũnyitithanio gwa kĩgĩna kĩa mathomo kuma kũrĩ honge itiganĩte na wabici cia atongoria ngũrani nĩguo gũthondeka bodi ĩmwe ya mbeca cia mathomo ma ngathĩ cia igũrũ. The same parents will go to the MCA, go to the MP, go to the women rep, go to the governor, end up with everybody collecting money for the same cause. If you can realign this, our problem will be solved overnight. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa. Tũgĩikĩrie na riboti ĩyo nĩ tũgũcokereria ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. From the heart of Africa, where dreams are born and passion is boundless, a new wave of talent rises. In La Liga, these extraordinary athletes are not just playing the game, they're transforming it. Dani Rodriguez, the man chasing, it's Lamine Yamal! What a magnificent goal that is! They shine on the world stage. Watch as they redefine football, inspire millions, and make history. La Liga, where dreams become reality. Agikoro nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria. Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgagĩcokereria thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ na tũgakĩhoya twarane hamwe na ithuĩ nginya tũgĩkĩra gaturumo. Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza no aragĩthiĩ na mbere na gwĩtetera mbere ya bunge ya Senate, kũrĩa aragĩthiĩ na mbere na gwĩtetera kũrũmĩrĩra mateta marĩa mamũgũmĩire nĩguo kũmenya kana hihi nĩ egũthiĩ na mbere na gũtungata arĩ ta gavana wa kaunti ĩno kana nĩ ekũhagũrwo. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya bunge-inĩ ya Senate tũgĩthikĩrĩrie marĩa maragĩthiĩ na mbere kana ũrĩa aragĩtetera mbere ya senators. I only saw the clip, but I did not see any dead cow or any even people supporting the same. You were also accused of poor service delivery, where even mothers within your county, specifically within Kegocho Hospital, are giving birth by the roadside. Are you aware of that incident, and what have you done about it? I also saw the incident yesterday, and Kegocho is not a level 4 or level 3 facility.
It is just a dispensary. We are putting up a maternity facility, and there is no facility that is supposed. Maybe the woman that went to that place, because I saw yesterday, was also assisted by the in charge of that facility, but it has no maternity wing. Thank you. Madam Governor, I have less than 10 minutes. You have brought several witnesses to testify in support of your case. One of those witnesses is Mheshimiwa Evans Mawira. It has been alleged by the County Assembly that you have procured this witness by way of buying his loyalty. What would you say about that specific allegation? The allegation is wrong because I don't see if I am able to buy in MCA. Immediately after the third impeachment, I called Mawira as the majority leader by then, just to bring us together and also bring other MCAs as their leader. And from that time, he has faced a lot of challenges, as he said, because of joining this other camp and also refusing to fight the government. This is your third impeachment motion, Madam Governor. At the point when you first brought at the Senate, how many MCAs did you have in your team that would support anything that the county government executive would do? How many MCAs did you have? Having been elected as an independent candidate, the first time when the impeachment motion was brought here, I had only one MCA out of 69 MCAs. And then I did a lot of effort to bring them together. The second impeachment, I had 10 of them. That is from 1 to 10. And after the second impeachment, I went ahead, tried to look and see how we can work with them together. And I can proudly say that up to now, I have 23 MCAs on my side. The 23 MCAs are out of what membership of the County Assembly? Out of 69. Out of 69. What other efforts have you made to bring about unity and reconciliation in the Meru County? From the first impeachment. Macio nimo maragithie na mbere thiini wa bunge ya Senate kuria umuthi bunge no iragitiriha ndereti ya kuhagura gavana Kawira Mwangaza mbere ya magiikitie kura ya gukindira kumuhagura kana we gukorwo agicoka wabici-ini na gutungata arita gavana wa county ya Meru. Ni riboti iria turagithie na mbere na kurumanirira nayo ni tugukorwo tugikuhinyiria mohoro-ini maitu maria mekurumirira mutamburuko-ini wa mohoro. Tugithie na mbere, igoti karu ni rirugamitie kwa ihinda itua ria igoti ria gucokia cira riko riria riarugamitie watho wa kigina wa mwaka wa 2023. Igoti riri riugite ati angikorwo watho ucio ni ukurugamio, thirikari igutigwo itari na njira cia kurogota magoti na uguo no icungiririe githagathago thirikari-ini. Na toria mwandiki witu Kimani wa Ngũnjiri aratutariria kurugamio kwa watho ucio kurari igutha inene thutha wa thirikari guteaniria watho wa kigina wa mwaka wa 2024 kurumirira mirurungano na mateta kuma kuri muingi. Kigina wa mwaka wa 2023 niguo guthii na mbere na kuhuthika ni thirikari nginya riria cira wa gucokio riko gatuithanio ni igoti karu tariki 10 mweri ukite. Ohoro uyu umanite na itua riria rirekereirio umuthi ni igoti tugiru riria riteaneirie itua ria acirithania atatu igoti ria gucokia cira riko riria riathanite ati watho ucio uteanirio ukirikana ndwarumirire mitaratara iria yabatie ugithondekwo na muno kwaga gukuruhania muingi. Acirithania mugwanja a igoti tugiru maugite ati gukindira itua ria igoti ria gucokia cira riko ria guteaniria watho uyu ni rikurituhia mihango ya thirikari kungania magoti na uguo gucungiriria githagathago thirikari-ini na kuhingica mutaratara wa kurutithia wira budget ya mwaka ucio. Gucokio kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 ni gukuhumura thirikari ya President William Ruto thutha wa guteanirio kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2024 itua riria riaumanire na mirurungano ya mumo wa Gen Z. Mnajua tulianza mambo ya mabarabara
hapo katikati mabarabara zikakwama kwa sababu ya mambo ya pesa. Tulikuwa tumepanga mpango mzuri, tulikuwa tumeweka bilioni 130 kwa budget, lakini mnajua hiyo budget ilienda segemnege. Mnaelewa hivyo? Kuna watu walipigia kelele mpaka hiyo budget ikapotea. Muthiaine wa kiumia githiru President Ruto ne aheanire dalili ndito ya ati watho ucio wa kigina wa mwaka wa 2024 ni ukurorwo keri no cokio bunge-ini. Sasa mimi nimeambia Malulu hapa na wabunge wenzetu, si ndio? Tutaenda tupange tena, si namna hiyo? Mimi nauliza nyinyi, ukienda kupanga ile maneno uzae mtoto na mtoto huyo apate shida, hakuwa hai, wewe una give up? Si unarudi tena kwa kitanda? Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Riboti iyo ya Kimani Wangũnjiri niyo yatwikira gaturumo mohoro matũra-ini. Ni tugucokereria wona cihanda thaa 3 thiini wa mutamburuko wa mohoro. Thii na mbere na kwirorera ceceni ya Kameme TV. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na wagaki wa Muthoni, mutwathiriri na njira ya cieko. Gia na hwaini muhoreru.